Ruta hĩndĩ yakinya. Of course. Eh, na reke tũmbie na kwĩyũria kana no nyende kũigua perspective yaku maũndũ ũrĩa marathiĩ siasa. Nĩ mwaka wa gĩthurano, rĩu nĩ hĩndĩ ihiũhĩte. Eh, mĩcemanio nĩ ĩkoretwo nayo, kwĩna alliances irathiĩ na mbere na kwĩyũmba gĩcigo-inĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Rĩu ona nĩ hĩndĩ andũ anga mararigwo nĩ anga nĩ na gũkũ, anga nĩ gwakĩa kĩ nĩ na gũkũ. Generally, ũngiuga maũndũ marathiĩ atĩa? Ke tuge maũndũ nĩ marathiĩ wega. Na tũgakena tondũ mwaka ũyũ nĩguo tũragĩetereire wa 2022 nĩ wagĩkinya. Na mĩrengo ĩrĩ ya ũteti nĩ ciaca njega mũno. Ta rĩu ithuĩ ona harĩa tũrĩ tũtirendaga mĩrengo ĩtatũ. Mĩrongo ĩtatũ nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ gĩa 2007. Mĩrengo ĩrĩ, mwena ũyũ wĩna Baba na mwena ũyũ wĩna William Ruto, deputy president. Mwena ũrĩa wĩna mũndũ mũkũrũ na ũrĩa wĩna mũnini. Rĩu waigua maũndũ maku magũkorwo marĩ mega na mũkũrũ, ũgagĩthiĩ na gũkũ mũkũrũ arĩ. Waigua njamba njĩthĩ nĩwe gũgũteng'eria ũrĩa ũkwenda gũteng'erio, ũgagĩthiĩ na gũkũ William arĩ. Na nĩguo tũrona rĩu siasa ĩgĩthiĩ ĩkĩbangaga. Arabu rĩu ta ithuĩ ta mawakiri nĩ tũkwenda institutions igĩkorwo irĩ njega, IEBC, igoti na borithi. Nao makĩrute wĩra wao gũkũ Ministry ya Interior. Ithuĩ mwena wa atimia wa National Gender and Equality Commission, andũ othe makĩrũgamia candidates, ciama ciothe cirore atĩ 2/3 nĩ yekĩrwo ho. Tũrarora kũgĩa na atimia ta 4,000 mararũgama itĩ, nĩgetha ĩyo 2/3 rĩu, tondũ gũtirĩ na formula na rĩu BBI ndĩnakĩhĩtũka, 2/3 rĩu no nginya yoneke ithandũkũ-inĩ. Ĩĩ. Eh, wĩ thĩinĩ wa bodi ya ithurano ya Raila Odinga actually, na ngamenya ũmũthĩ mwĩna mũcemanio kũrĩa Safari Park, nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũcio baadaye. No gatagatĩ ga bũrũri gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Central, gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩtarĩ kĩaiyũkia Raila Odinga. Ndiũĩ mũrenda gwĩka atĩa gũtigĩrĩra nĩ aiyũkio? Bodi ĩyo ya Baba, ũguo tũkĩmwĩtaga, nĩ tuge nĩ thondeke wega na ĩna professionals aingĩ. Na nĩ ĩrambĩrĩria kũrora ũrĩa Baba angĩthurwo, na nĩ ũĩ wega wa Baba ta rĩu ona nĩgetha gũgakinyanĩra atĩ Baba nĩwe candidate, nĩ kũrarĩ na mathabu maritũ mũno meke. Na mathabu macio mararĩ nũ wĩna chance njega ya kũhotana. Na Baba wega wake ndaragĩũka ũtheri, aragĩũka na region ĩrĩa yake yakĩmũthurĩte wega, na nginya region ya Western. Ona ũhoro ũyũ ũrarĩ kuo wa Jumabiri ĩno earthquake ĩtanagĩkorwo ĩrĩ earthquake, tondũ rĩu ũcio nĩ ũhiki, ũyũ ti earthquake. Ũhiki ũcio ũrarĩ ho rĩ, onaguo ndũronekana to gũthũkia mathabu ma kũrĩa Western mũno. Na kwĩna rĩu community ingĩ, Maathai, community cia North Eastern. No tũrarora ũhoro ũyũ wa Ikamba. So mathabu macio mekwo na bodi yarora maũndũ macio mothe rĩ, Baba nĩ arĩ na very good fighting chance. Na gũkũ gwitũ Central kana Mount Kenya, Baba to mũmeneire ũteti ti ũndũ anatwĩka. Ta rĩu mũtongoria ũyũ ũngĩ tũrang'ethanĩra nake rĩ, anatwĩka maũndũ moru. Andũ aitũ manoragĩrwo Rift Valley, andũ aitũ manaingatwo Rift Valley, na nginya amwe maticokeirio mĩgũnda yao. Mwena ũyũ wa Baba, tiga kũmũcambia na tiga gũkorwo gatene karĩ ho rĩrĩa atetagĩra majimbo na nĩyo devolution. Ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtiendaga majimbo na tũtiendaga devolution hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩu tũrĩ mbere mũno. Reke tuge gũtirĩ mũndũ ũcenjagia. Mĩaka ĩyo ya gatene ona ithe rĩ, kũu nĩkuo twahĩtanĩirie o gũkorwo nĩ mendaga devolution na majimbo, na ithuĩ twendaga central government kana a united system. Koguo nĩ ũteti. Arũgama na Kibaki, tũtingiuga Baba nĩ mwega tondũ arakĩhũra mũndũ witũ. Arũgama na Uhuru, tũtingiuga Baba nĩ mwega tondũ arakĩhũra mũndũ witũ. No rĩu harĩa hakinyĩte rĩ, ũngĩrora mwena wa Baba na mwena wa deputy president, na no nginya ũikie kura mwena ũmwe. Ithuĩ andũ a bodi tũrarora mũno atĩ mwena ũyũ wa Baba nĩguo wĩna ũhoti wa gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa president arekaga na bũrũri witũ ũikare ũrũgamĩte maũndũ ma democracy, maũndũ ma ciama, maũndũ ma thayũ, maũndũ ma mũkenya gũikara harĩa hothe angĩenda gũikara, maũndũ ma biacara. Maũndũ macio mothe tũrona nĩ makũhoteka mwena ũyũ Raila Odinga arĩ. Na tũkona nginya kũrũa na ungumania, tondũ rĩu ningĩ ũngĩkĩiga mũndũ nĩ ũru mũciĩ gũkorwo na mũici, na nĩ mĩciĩ ĩno itũ ĩna ũici, nĩ tũkiuge corruption ĩrĩ kuo. No nĩ hakoragwo harĩ na ngũrani nene mũno rĩrĩa ciana ciraiya na ithe nĩ arageria gũcinyita. Rĩu harĩa kĩũria gĩkĩrĩ, ithe angĩkorwo nĩwe ũrenda andũ maiye, rĩu bũrũri ũcio wagĩikara atĩa? Ona tiguo andũ maramaka, tondũ ũngĩona timu ĩrĩa ĩmũthiũrũrũkĩirie, ĩyo timu no nginya ũmĩtigĩre, nĩ timu ya mwaki. Na ti timu ya kũrĩa matumbĩ, tondũ kũrĩ ningĩ ũici wa matumbĩ na ũici wa ngũkũ. Ĩno nĩ timu ya kũrĩa ngũkũ, gũtirĩ kĩndũ gĩgatigwo kĩrũgamĩte. Tũgacoka o harĩa Moi atwarĩte economy ĩyo. Na mũndũ agĩcokagia kara harĩa karũmĩirwo. Ĩĩ. Ta reke njũrie, tondũ gaka nĩ kaũndũ andũ maroria, andũ makĩrora mĩahũ ĩno ĩrĩ. Ngũigua ngathĩti-inĩ anga Mudavadi agĩthiĩ nĩ arereirwo gĩkĩ, nĩ arereirwo gĩkĩ, nĩ arereirwo gĩkĩ, anga nĩkĩo arathire, na hihi through that no ende kũgucia andũ a rũrĩrĩ rwake. Kĩũria kĩrĩa tũragio rũcinĩ o rũcinĩ nĩ kĩ gitũ ona tũgĩũka gũkũ kwa baba rĩ, nĩ kĩ gĩkĩ gitũ? Ah, Thengia tu wa gĩtĩ kĩa running mate hihi kĩrĩa Nĩma. kĩngĩgĩoneka rĩ, nĩ kĩ Nĩma. gĩkĩ kĩngĩ gitũ? Nĩma. Yes. Kwa baba kwĩna maũndũ maingĩ maitũ. Wa mbere kwĩna ĩrĩa twĩtaga fair representation. Ithuĩ tũrĩ andũ ahatĩrĩrie mũno nĩ one man one vote one shilling, na hau nĩ tuongereire one wife. Tuonire athuri matiratũtwara wega wahota kuga kwanza anyoro mambie kuga atĩ one man, two women, three shillings. Ukiona we one man, one vote, one shilling, one wife. Rĩu hau ha one man, one vote rĩ, nĩ ma andũ nĩ mabataire kũheo ũtungata wa thirikari kũringana na mũigana wao, na hau tũrĩ ahatĩrĩrie mũno tondũ ta rĩu gwitũ ũngĩgĩtara gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya na andũ makĩria ma mirioni 10, tũrĩ na mbunge ta kĩndũ 70. Andũ angĩ a North Eastern marĩ na population ona ti ya andũ mirioni 2, maybe 2 million, na mena ambunge 70. Andũ mirioni 10 mangĩhota atĩa kũgĩa MP 70 na andũ 2 million makorwo na MP 70? There's a problem. Na ithabu rĩu, so iyo fair representation, mũndũ ũrĩa ũngĩtũcokeria nĩ baba, na nĩ aretĩkĩrĩte na BBI, tiga nĩ ũndũ ĩtakĩrĩ ĩrahĩtũka, no ũndũ rĩu kũu nĩ gũcererwo no ĩgũka. Handũ hangĩ nĩ ha mbeca ici, mbeca cia counties. Nĩ hakwenda county citũ iheo mbeca cia kũruta wĩra. Tarĩu ona gavana witũ ndĩmũiguagĩra tha mũno. Ah, na ona angĩkorwo athiĩte UNDA, nĩ tuge gavana witũ rĩ, andũ nĩ marona wĩra wake mũno mũno wa bara, no rĩu wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ ndahotete kũruta tondũ mbeca iria twĩ nacio Nyeri County itirahota kũigana wĩra wa bara na wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ arakĩgeria harĩa kũhota, no ũngĩtara atĩ kaunti ta itũ ya Nyeri ĩheagwo 5.4 billion, recurrent expenditure kana mĩcara na maũndũ ma mahũthĩro makanyita 3 billion, rĩu agatigwo na bilioni 2 cia kũruta wĩra. Gavana wa Turukana kana gavana wa Mandera aheagwo bilioni 10, na kũrĩa gwake tondũ ndarĩ na aruti a wĩra aingĩ, tondũ Nyeri nĩũĩ nĩ twakĩrĩ provincial headquarter, koguo twĩna andũ aingĩ a kũruta wĩra. Kũrĩa ndarĩ na andũ aingĩ a kũruta wĩra, koguo ruta bilioni 1 kana 2 cia mahũthĩro, agatigwo na bilioni 8 cia gwĩka development. Tũngĩthiĩ ũũ mĩaka ĩgũtũkora nĩ ithuĩ tũrĩheagwo marginalization, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo twĩ marginalized. Na mbeca ici iragayanwo irathũkũmwo gwitũ nĩ ũndũ wa kahũa na cai na iria na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩrĩ namo. Koguo ĩno ya one man, one vote, one shilling, ha representation nĩ one man, one vote, ha mbeca nĩ one man, one shilling. So maũndũ macio baba nĩwe wĩnamo na nĩwe ũtũnyitĩte ũrĩa mathĩna maitũ mahana. Agacoka harĩ mawĩra marĩa president ambĩrĩirie, maingĩ mũno, bara cia Mau Mau, bara ĩno itũ ya Keno Marũa, na Keno Marũa ĩbataire yakinya Keno Marũa rĩ, ĩcoke ĩthiĩ kuma Marũa ĩkinye o Isiolo, nĩgetha ĩhutie na nyuki na yaramie bara ĩyo yothe ya Marũa gũthiĩ Isiolo. Na Keno Marũa rĩ, ĩgĩe na bypass cia gũthiĩ taũni citũ, bypass cia gũthiĩ taũni cia Kĩrĩnyaga, bypass cia gũthiĩ taũni cia Murang'a na bypass cia gũthiĩ taũni itũ ya Nyeri County, nĩgetha highway nayo ndĩgakiũrage taũni citũ. Bara ĩyo harĩa ĩrĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩnayo nĩ president, na no wende bara ĩyo ũrĩa ũgũka wĩra-inĩ athiĩ na mbere ino, ndakamĩtigĩre gatagatĩ-inĩ. Na bara cia Mau Mau nĩ kilomita 500. Kwĩna reli, kwĩna thibitarĩ, kwĩna maĩ. Ta rĩu gwitũ kũrĩa Nyeri nĩtwendaga damu citũ cia maĩ itarĩ ciakwo Karĩma ĩno na Rumoro, mega dams. Rĩu wĩra ũcio, mũndũ ũrĩa tũrona ningĩ ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio nĩ baba, tondũ baba agĩtũhe running mate mwega, na ti running mate mũcuke, tondũ harĩ acuke ũtirĩ nĩ ũguo tũrauga kĩaga kĩa njui ũngĩkĩiga hũngũ atĩ nĩwe ĩrarangĩra kĩaga rĩu we, maĩ nĩ magakĩoneka, no rĩu tũngĩkĩra mũtongoria mwega ũkũrangĩra Ana maũndũ arĩa macio magwetetwo nĩekũhota. no tũtigũkĩaria hau, thiĩ na mbere. Aya, rĩu acio magwetetwo rĩ, tũrarora ũrĩa mũtheru, ũrĩa ũĩ wĩra, na ũrĩa ũĩ kũrũmĩrĩra wĩra na kũrora atĩ wĩra nĩ wakĩrutwo, tondũ nĩma wĩra nĩ mũrute thirikari ya Uhuru na wĩra nĩ mũrute thirikari ya Kibaki. Baba athiĩ na mbere na wĩra ũcio. Ĩno ya Kibaki wakĩririkana akĩrĩ grand coalition partner, koguo marĩ maũndũ marĩa oĩ, ta rĩu ĩrĩa mekĩte economic recovery strategy na Anyang' Nyong'o akĩrĩ oho, nĩ tũrenda economic recovery strategy ĩyo ĩkwo. Na kũrĩ mbeca twĩtaga economic stimulus, pesa mfukoni. No ti ici cia mama mboga atĩ wathiĩ buroti yanyu ũkanĩrĩra mama mboga nĩ akaheo mbeca. Aca, nĩ kũrĩ mĩtaratara ya thirikari, mĩtaratara ĩyo ĩkĩrwo wega ũguo tũrĩ Vision 2030. Mawĩra macio mothe ũngĩrora mũndũ ũrĩa ũkũmahota nĩ mũthee. Arabu rĩu gũkũ gwa thayũ na gũcokanĩrĩria andũ kũrĩa guothe makĩrĩ na kũrora atĩ bũrũri gũtinagĩa na haro, gũtinagĩa na ngahĩha, andũ nĩ marekwo marie, meyarie, freedoms, andũ a media mũthiĩ na mbere na wĩra wanyu, institution cia katiba cithiĩ na mbere na wĩra wacio. Wĩra ũcio wothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũhota. Mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kĩrĩa wĩtaga populist, ũkauga atĩ let there be water, ndũramenya kũrĩa water ĩrĩ, ndũramenya kũrĩa ũkũruta mbeca, tiga ũguo we ũrauga let there be water, wananyitwo na mbeca cia maĩ. Rĩu gũkũkĩgĩa maĩ atĩa nawe ona marĩa werĩtwo tware ndwakinyirie? So nĩ gũkwenda mũtongoria ũkũhota wĩra, na ithuĩ tũrona ũrĩa ũkũhota wĩra nĩ baba, na mũno mũno tondũ ona ndagũkorwo arĩ wiki. Thirikari ĩyo ya baba na ithuĩ tũrĩ kuo thĩinĩ. Ĩyo tũrĩ ndani na nĩ tũra make decisions na ta rĩu economic plan, economic projections na running mate gũkorwo aumĩte mwena witũ. Ĩyo thirikari nĩ kũhota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa bũrũri, nĩgetha mĩaka ĩno 10 rĩ, tũtigagĩcoke na thutha, tondũ nĩ ũru mũgĩkinya makinya mbere, alafu handũ ha ũgĩthiĩ na mbere mũgĩkinyaga makinya mangĩ rĩ, mũgĩkinya makinya ma gũcoka na thutha. Okay, tareke tũcoke thutha. Waiga kaũndũ gaka gakũhinyĩrĩrio gaka ka kĩmbeca, andũ aingĩ argument yao nĩ atĩ to mũhaka tweterere maũndũ maya atĩ anga nĩgetha tũgekanga referendum, anga ka tũcenjie gatiba. Maroiga gaka nĩ kaũndũ ona thaa ici ũguo kangĩtwarwo mbunge na gakinyanĩre. Aca, niĩ tondũ ndanakorwo ndĩ wa committee ya budget, budget itũ ĩrĩ ya 3 trillion, twĩna maũndũ maritũ mũno twambaga kũrĩha. Ta rĩu gĩthomo, arimũ atheri, Teacher Service Commission, twambaga kũmarĩha 300 billion. We put 300 billion in education. Security itũ, na nĩ ũndũ wa mabũrũri maya matũrigicĩirie, nĩ ũkĩũĩ tũrĩ na mũhaka na Somalia, wanakĩona maũndũ ma Westgate na mangĩ maritũ, we ĩkĩra 200 billion ũhoro-inĩ wa security. Mĩshahara ya andũ arĩa marĩ thirikari, na niĩ mĩshahara andũ nĩ manegenaga mũno, nginya andũ angĩ makauga ĩhĩ nĩ kwenda kũrutwo, no rĩu rĩ, ka economy karĩa kanini nako twĩ nako rĩ, nĩ ka andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ma thirikari, ĩkĩra bilioni ingĩ 700. Rĩu ũgĩcoka gũtigwo na mbeca ici ta rĩu harĩa tũrĩ na nĩ waraka bara, ĩkĩra bilioni 200 harĩ bara ici irakwo. Mbeca ici wacigaya ya 3 trillion na bado twĩ na deficit, ta rĩu ndũngĩhota kuga atĩ no wongerere that 35%. Na tondũ katiba tiguo yugĩte, rĩu ũrĩa ũgathiĩ katiba yauga 35%, rĩu ũgathiĩ ũreadjust mathabu maya nĩgetha makinyanĩre na devolution. By the way, na tũtinekĩra bilioni 400 cia devolution, iria tũrakĩhe devolution rĩu ona mwaka ũyũ budget ĩno ya 3 trillion. Nĩ gũkwenda ũhoro ũcio ũkorwo katiba-inĩ, nĩgetha rĩu treasury na system yothe ĩcenjie, nĩgetha mbeca icio 35% cikĩoneke, na nĩ 35% ndakuĩ 700 billion. Ona rĩu bodi-inĩ ya baba ũguo kũnjũrĩtie, nĩ tũrarora ũhoro ũyũ, tondũ 700 billion nĩ ikenda ithiĩ counties. Ici 700 million nĩgetha ithiĩ counties rĩ, kũrĩ maũndũ mũkũbatara kũ readjust gũkũ national, either ta rĩu ministry ya health, ministry ya water, ministry ya agriculture, bado tuna ka duplication karĩ ho. Duplication icio cinine nĩgetha mbeca ici cihote kuoneka. Maũndũ macio rĩ, mendaga watho wambĩte gũcenjia. Ĩno ĩngĩ rĩu tũngĩrwo ta rĩu ũũ maraugĩte ira atĩ nĩ magũcenjia policy statement, rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ya let there be water, ĩyo nĩ ĩrĩa ya let there be light. Na ndũkĩrĩ Ngai we ndũkĩhota gwĩka maũndũ maya. Otherwise wĩra ũrĩa mũritũ nĩ ũyũ restructuring, nĩgetha mbeca icio ikinyanĩre. Na nĩũĩ baba nĩ agĩtwĩrĩirio na iria ciringi 6,000. Na nĩũĩ 6,000 rĩu nĩ per month. Koguo per year nĩ mũndũ ngiri kĩ? Kĩũria andũ 72. Makoretwo makĩũria nĩ kana nĩ achievable. Nĩ achievable, tondũ ĩno nayo tũmĩtaga safety net. Ũkorwo ũgĩkũria economy, andũ arĩa aingĩ mone mawĩra economy-inĩ. No ũgakorwo na ũkarealize atĩ kũrĩ andũ matagũkĩingĩra economy o hau na hau. Acio matakũingĩra economy hau na hau rĩ, ũkamahe safety net ya kũmokĩria ta ũrĩa tũkagĩria andũ akũrũ. Nĩ ta njeki, ũkamahũra njeki kamũira monete wĩra rĩ, ũkamahũra njeki nayo nĩwona nĩ another 100 billion. Ĩyo nayo, ĩyo kwanza baba nĩ akoretwo athondekete mĩtaratara na akona nĩ akahota kũrĩha, tondũ ona already nĩ tũrakĩrĩha andũ akũrũ 2,000. Ningĩ ti andũ othe, ĩrĩhagwo per household. Na nĩ ta COVID, it is like a COVID safety net. It's safety net really. Na economy ndĩagaga safety net. Ningĩ economy ĩrakũra, arĩa marakũra na maũndũ mao marathiĩ wega, acio magaikara marĩ economy-inĩ makarĩha igoti. Arĩa nao matigĩtwo na thutha, ndũkareke matigwo na thutha mũno, ũkamoerera handũ. Ta rĩu ici 6,000 rĩ, mũndũ ũyũ ambe arĩhe NHIF ya 5,000. Ũmenye andũ acio no ningĩ matarahota kũrĩha kĩ health insurance. Na maremwo nĩ kũrĩha health insurance rĩ, mĩciĩ yao ĩkagĩa thĩna makĩria, tondũ rĩu magĩa mũrimũ matirĩ na insurance. Rĩu ngiri ici ithathatũ, amba ũrute 5,000 ma insurance. 6,000 rĩ, andũ aya mena ciana thukuru, ũkwenda mathome onako kwĩna basari na kwĩna mĩtaratara ĩngĩ, no ũkwenda makorwo magĩkĩra mbeca ta icio thukuru, so that andũ othe matige gũikara thĩna-inĩ. Your lower base is a base that is dignity, kana base ĩna dignity. Nĩ ũru mũno mũndũ kwaga kũrĩa irio kana gũikara ũtakũmenya kĩrĩa ũrĩrĩa hwaĩ-inĩ na kĩrĩa ũkarĩa rũciũ. Mũndũ wĩna ciringi ciake 6,000 ndũngiuga ũguo. Okay, tareke tũcoke o haha rĩngĩ, mũheshimiwa, tondũ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario, ĩkoretwo ĩkĩrwo atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia conversation ĩrĩa ĩngĩtwa radical change, atĩ ĩrĩa ĩngĩ ya trickle down nĩ ĩregete kũruta wĩra, rĩu nĩ ihinda rĩa bottoms up, nĩguo tũkoretwo tũkĩrwo. Warorania model ici cierĩ, yes, nĩ ĩrĩkũ ũrona? Ithuĩ ona ta rĩu mwena ũyũ witũ rĩ, tũtirĩ na trickle down. Ithuĩ ona ithuĩ tũrĩ o bottoms up. It's just that our bottoms up nĩ devolution. Ithuĩ twĩna athani kana twĩna structure ũrĩa tũgũtwara mbeca bottom. Ti mbeca atĩ iria ona waigua nĩ ciroka bottom, ti atĩ nĩ igagĩgũkora nyũmba, aca, igagũkora na mĩtaratara, na mũtaratara ũrĩa ithuĩ tũrenda mũno nĩ mũtaratara wa devolution, nĩgetha county assembly igakĩrora wĩra nĩ ũrarutwo, andũ makaiguanĩra na magakiuga ta rĩu niĩ nyumĩte wodi ĩtagwo Karima, gũkũ gwitũ Karima tũthondekere thukuru, ta rĩu thukuru citũ no ndende cikorwo na laboratory ciothe, tũthondekere irathi, tũthondekere dormitory, tũthondekere maĩ, tũthondekere thitima. Rĩu mbeca icio rĩ, ũguo nĩguo cigakinya nĩgetha cikĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wathondeka thitima, andũ a bunda makahota kũruta wĩra mathaa maingĩ. Mama mboga ũmũthondekere thoko, ta rĩu gũkũ gwitũ Keno nĩ wonete ũrĩa hahana. Hau Keno no habatare thoko njega, thoko nene ya highway. Rĩu ĩyo nĩyo bottom up, no ti kuga atĩ mbeca nĩ gũgagĩkorwo na icio cia stimulus, no mũtaratara ũrĩa tũrenda mũno nĩ mũtaratara wa devolution. Ithuĩ mwena witũ nĩ devolution. Ah, na bottoms up is also okay because mbeca cihutie mashinani. Ta rĩu ithuĩ ona twendaga to devolution ya county, devolution ya ward. Ũngĩkĩririkana BBI, twendaga mbeca nginya cikinye ward. Ona ciakinya ward level, cikinye location, cikinye sub location. Turenda rĩu mbeca ikinye ũguo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na the basics, healthcare, education, barabara, water, maũndũ ta macio. Ah, ĩno na niĩ ona nĩ ndarĩ show ĩngĩ twarĩ na Alice, augaga bottom down. Ona kwanza mangĩrwo atĩ bottom up ĩno, tatwĩrei nĩkĩ kĩrĩ ho thĩinĩ, gũtirĩ mũndũ wahota gũtarĩria. Onao ngĩkorwo nginya ũrĩa mũgĩ wao, general wao, ndaramenya gũtarĩria rĩ, twarigirwo nũ ũngĩ ũrakĩmenya bottom up ĩno yanyu rĩ, nĩ magũtũ mami unpack. Ta rĩu ithuĩ ĩno itũ ona ĩna nginya ngirigaca, ũnengere arĩmi fertilizer na input cia mĩgũnda, ũteithie arĩmi na thoko ya indo ciao, ũteithie arĩmi na mbeca iria makũhũthĩra, nĩgetha ta rĩu factory citũ cia kahũa nĩ igũkĩenda kũ upgrade tondũ ikĩrĩ cia tene. Rĩu maũndũ ta macio ũthiĩ ũma unpack, ũtuonie nĩkĩ exactly ũrenda gwĩka, na ithuĩ ta andũ a devolution we are completely able to show that. Ĩno ĩngĩ hi aya ona maroneka tugaga marĩ gũcokio kĩrathi. Mathomithio ũrĩa yugĩte tondũ matikotaga gũtũtarĩria, tiga rĩu o phrase ĩyo bottom up. Na andũ mareciria atĩ makauma bottom mathiĩ up ta mombũke ta balloon, gũtirĩ ũta ũcio. Okay. Aya, reke tũtithie. Ona tũgĩcoka. Kũrĩ mũtumia ũngĩ ũratwĩra atĩ rĩu gĩthurano gĩathira, rĩu agatuĩka employer nĩ ũndũ gĩthurano nĩ agathira. No nginya andũ matiranyita bottom up, atĩ thekererai tu rĩu, reke, atĩ ũyũ waingĩra nĩ niĩ ngakorwo ngĩmwandĩka mawĩra. Maneno hena milioni igana, bilioni actually 100 cia kũheo anga nĩgetha mambĩrĩrie tũbiacara, stuff like that. Aca. No ũhoro wa gũkĩria cooperatives, ũhoro wa gũkĩria SACCOs, ũcio nĩ ũhoro mwega. Reke mathiĩ onao mandĩke. In fact, nĩ twĩke atĩrĩrĩ, wega o andũ mandĩke mĩtaratara yao. Wanjikũ ethomere. Okay. Wonderful. Nĩ tũgũcoka na tũgĩcoka no tũgũkũhe kanya nĩgetha ũrie kĩũria, na thengi nĩ ũndũ wa SMSs kĩengei. Ndũgĩbange mwena ũcio ũngĩ nawe ndiũĩ. Twĩbange nĩgetha tũkorwo tũgĩkandurwo thutha wa ndagĩka ta 4 ũguo. Arĩa me mũtaratara-inĩ witũ wa Kuza Jamii wa Mpesa paybill number 38 38 38, magatwandĩkĩra kaũndũ karĩa mekwenda kũhingia, magacoka magekĩra 95 shillings, nĩ tũgũkorwo tũkĩmanĩrĩra oro rĩu. Haya, ndĩrenda gũkũnengeria ndeto njega. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthoma thukuru wĩtĩkĩrĩkĩte, thukuru ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũcenjia, thiĩ Petans Institute of Business Studies, PIBS. Ũyũ nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũratigĩrĩra mũndũ oro wothe mwĩthĩ maũndũ make nĩ magacĩra. Thukuru ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra TVET, na mathomithagia kothi cia diploma, certificate, ũndũ ũmwe na artisan. Gũkũ nĩ kothi ta cia hair and beauty, maũndũ ma hospitality, maũndũ ma tourism, automotive engineering, accounting, IT, ũndũ ũmwe na maũndũ ma mass communication na business management. Arutani nĩ professionals arĩa makinyanĩire na andũ mena experience ĩrĩa yagĩrĩire, na PIBS nĩ center ya wĩtĩkĩrĩku kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩka igeranio cia NEC, NITA, o ũndũ ũmwe na igeranio cia kuma kũrĩa Ngeretha rũhonge-inĩ rwa ICM na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ PIBS. Wega wa gũthomera PIBS nĩ atĩ warĩkia kothi yaku nĩ ũgũtũmwo attachment, ona no megũgũteithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa wĩra. Aingĩ arĩa mathomeire gũkũ nĩ andũ mararuta mawĩra makambuni-inĩ mwanya mwanya, na nĩ andũ merũgamĩtie. Petans Institute of Business Studies nĩ maraheana career guidance kũrĩa arutwo makoragwo matekũmenya wega kĩrĩa marenda gũtuĩka kana kĩrĩa marenda gũthomera. Haha nĩ ũkũnyitwo guoko nĩgetha ũtirithio, na intake no ĩrathiĩ na mbere ya mweri ũyũ wa Januari. Marĩrie nĩ gũkũnengera namba ya thimũ, no campus ciao, campus nene Kiambu town harĩa ĩtagwo Petans Plaza, harĩ mũrũme wa Marema House, Githurai 45 Mewima House, igũrũ rĩa Post Bank, Thika me Kenya Building, na Naikuru no macerere harĩa Sokoni Plaza kũng'ethera Top Market. Namba cia thimũ nĩ 0707 490 390. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ushindi Dishwashing Paste na Ushindi Dishwashing Liquid. Na hamwe na mangĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmemerekerio nĩ Njũgũa wa Cira, Gavana Kinyanjui kuga nĩ maratabarĩra gũtigĩrĩra mũnini wa president rungu rwa Azimio ekuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na andũ 2.5 million nĩo thirikari ĩrongoreirie gũtangĩkĩra na ũteithio wa irio. Macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha ndagĩka 4. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ, ĩkĩhanda mũnyugĩ. Ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ushindi Dishwashing Paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo, wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ, wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh.